Wari watia Wanjiru wa waya. Kwa muno sweetheart, how are you? Gutie na uru. Uri okuo? Ndi okuo. Athe karake rai. Ndukiaria rake. Eni, ndamo netwarie. Twaranĩria tũhaha kagoni. Nĩ umisĩte. Nĩ ngũmicĩte mũno ona niĩ ndĩrenda tũrĩka ũhiki wa kanitha. Tawa kahũni. Wĩka. Ngai ũkanyini ũrĩa kahũni araini thikaro. Nĩ ngakũinia. Nĩtũgĩka rĩu ũmenye rĩu twahikania gũtirĩ kũhũthĩra indo mihadarati. Mihadarati no nginya ĩrĩo tondũ nĩkĩo yũmbĩtwo ĩ. No tigũtherũkia ũguo ndĩratherũkĩtie gũtherũkia ũguo ti kwega no nĩ kũrandehithirie gũkũ. Ingĩrĩ mũciĩ gwitũ no rĩu ĩ. Twahikania rĩu no ũkenie ndĩrĩgũkenagia ndũgacoke kũhũthĩra icio. Tiguo. Nĩguo. No igua nake Wanjiru ndarenda ũhũthagĩre. Arĩ gũtigane na Ucio nĩ gũgĩtiga nake kũmũhikia tondũ nĩ ndingĩtiga irio ciakwa iria ndĩaga niĩ ndũirio nĩ mũgũka. Atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũka na Wanjiru karĩ kĩna bata mũtũrĩre-inĩ waku? Mũgũka ndingĩtiga indo igua ndamwĩra gũtherũkia nĩkũ itangĩtherũkia. Ũguo kaba ũtigwo nĩ Wanjiru na ndũgatige mũgũka. Na ndigatige mũgũka. O nĩ ũrĩetha ũngĩ. Ndĩetha ũngĩ. ũguo ndangĩkiuma rĩu nĩ wĩikara. Tũtikĩhũrĩra Wanjiru rĩngĩ tũmwĩre we nĩ waremwo. Tamũhũrĩre. Ũmwe nĩ waremwo. Yaca tingĩmwĩra ndaremwo harĩ ũrĩa tũkũmwĩra. Tũtigambe gũthũkia. Maũndũ mendaga o kahora. No rĩu we ndona ũguo rero nĩ ũbatiĩ gũtiga indo icio. Akĩrĩ cio ciragũtwara gũkũ. Batiĩ gũcitiga. Maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtiga kĩ? Mũgũka. Kĩ? Bangi. Bangi ndiratũmagĩra no mũgũka. Nĩkĩnyitirwo na bangi nĩ ũngĩaiguire nĩranyitwo na bangi no mũgũka. No nĩ ũranyua kanini ka wĩra. Nĩ ka wĩra kũrĩa. No ndianyitirwo na gakwata kwambatia. Ka wĩra no nĩ njiri ya njiri ngamĩte bangi nĩ ya njiri. No nĩ kabangi ũgageta njiri. Kũu matingĩmenya nĩko. Matingĩmenya nĩko. Ĩndũ anjĩrie ngakucagia kanini ka wĩra. Ngakucagia kanini ka wĩra. Mũhiki tondũ we nĩahikanĩtie kũrĩa gĩcagi-rĩ. Ekwĩra mũhiki ũyũ ndahikanĩtie. Ndahikanĩtie. Rĩu ekaga rĩ athiĩ-rĩ tondũ nĩ anake nĩ maceragĩra na airĩtu wikendi. Ndwanagĩkorwo ho nawe. Nĩ njiguaga. Rĩu-rĩ andũ muonaga gũkũ maũndũ twĩkĩte maingĩ. Rĩu-rĩ mwanake akĩmenya nĩgetha eke wega we gũthiĩ oe ka Airbnb. Na nguo ciake rĩ aige kũndũ kũrĩkũ kũu. Rĩu weekend rĩ tondũ aragĩthiĩ wĩra gĩcagi rĩ oyaga mũhiki wake magathiĩ Airbnb magaspend kũu. Wanyita? Ndanyita. Na nĩ maikarie ihinda wega thũgũra rĩ nĩguo aracokire rĩu kuuma rĩu ndihikarĩtie. Rĩu Airbnb nĩrarutirwo wĩra mũru nĩ andũ arĩa oru. Na ithuĩ nĩcio tũraga. Rĩu ndũgĩkĩra gwaka tondũ mũndũ oro ĩyo tiyo wakĩte. Na no yahũthĩkaga. No yahũthĩkaga. So maũndũ maingĩ BNB nĩ ikĩrutagĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Airbnb nĩ kĩ? Ndiyo nĩ kĩ? Wandĩka Airbnb. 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 Kigari kana kĩndũ tũngiuga nĩ ta kĩ? Wewe rĩciria nĩ ta kĩ? No njĩrire nĩ ndinamenya nĩ kĩ. We ndũngĩmenya. Ndingĩmenya. Airbnb. Ĩtigwo? Airbnb. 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 Cokera ũguo rerwo. Airbnb. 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 Nĩ ndũ ĩyo. Airbnb. Airbnb nĩ ndũ ĩyo. Nyumba cia agendi. Nyumba cia ageni. Rĩu kũrĩa gwa Sergeant nĩ ũgeni kũrĩ Airbnb. No korwo gwake mũciĩ no korwo gũkũ Smek nĩ kũrĩ. Rĩu ũkũmũteithagĩrĩria kũhũthĩra mbeca icio. Ngwenda niĩ mbeca ciakwa ndenda ngũreka tondũ mwanake ũyũ rĩ ekĩo mũno na nĩ mũndũ wĩrutanagĩria mũno.
Ona kwa itito ni gutihende ndarutaga wira kwa itito kwa itito ndaguraga toburi no kugua kuita hotete kugura kindu no mbeca ndiracokanagire ndungienda ndikugua kugure kanyamu ndionaga mucii karare mahuti no nyende na arafu na nikio rakiga horo wa mbeca yakwa ndunyu mandaiga utunyo rigatiriri mbeca icio andu acikare ci haria ri cia mbeca uyu asa mbeca ciakwa ngoya ngiinuka uteithie riri ngoya ngiinuka maituri to nake ni arenda uteithie ni tiga nake icio ni mbeca ciakwa to ni arenda riri icio ni mbeca ciakwa uteithio muno ndiri mutumia mukuru tigana cio nake na nĩ njũĩ we wĩ ngoro njarie tiga nake ĩyo nĩ kũndunyo we wĩ ngoro njarie hananagie nĩ mũkũrũ we wĩ ngoro njarie ĩyo nĩ kũndunyo ngĩndunyo hananagie nĩ mũkũrũ tũtigagĩũka nake akĩnengerwo mũtikanoke nake mbeca ciakwa ndingĩneana niĩ ndauma nĩguo nganeo mbeca ciakwa nĩgetha ngũre gacaũ ngagĩra gacaũ rĩu mũkũrũ arĩkĩrĩaga kĩna nĩwe ũramũteithagia ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ ngũikara mũno gũkũ na tiwe ũramũnyitagĩrĩra nĩ ndĩramũnyitagĩrĩra ndauga atĩrĩrĩ ndigũgĩcoka njoke wĩra-inĩ ndacoka wĩra-inĩ katarĩ rutithanagĩrio hau no ici thũkũmĩte ici njokanĩrĩirie nĩ ciakwa nĩ ndanyita kamũndũ ũcio ikarire atĩ thiĩ wĩthambage moko harĩa ũke ũrĩa kanyama koguo nĩ mũku njĩra okĩte o ũguo thiĩte kuri na bitaro biingĩ mũno andũ a Ngai rĩu rĩ turaiga andũ nĩ wega gwaka ĩno tũraka na ndio nĩ ũgĩthirũka project ni 28 icio nĩ iria tũraunchĩte for the last 45 days tũraunchĩte kĩndũ project around 28 of them wona ũkĩimagine ta cigana tũraunchĩte mwaka ũyũ na no andũ maugĩte niĩ nĩ ngwaka mwaka ũyũ makerutanĩria mauga nĩ megwaka mwaka ũyũ maũndũ magacenjia akambĩrĩria na rũgendo rĩ no ũrĩa ũmataragĩria hatirĩ atĩ rũgendo rũngĩ amwe mahingũrie construction account tene arĩa angĩ makoretwo makĩcokanĩrĩria ũguo pole rĩngĩ mũndũ akorwo na 30% ci hamwe arĩa angĩ mahingũrie makiuga niĩ ndĩrenda kwamba kũgĩa discipline ya gũcokereria 30% tondũ andũ aingĩ twakagĩra ngwĩra atĩ aingĩ mokire na 30% atĩrĩ hamwe aingĩ nĩ gũcokanĩrio pole na discipline nene mũno tondũ nĩ ũrona kaũndũ karĩa tarĩu nĩ ndĩrenda mũthenya ũrĩa kuoneka tũthiĩ Thĩka tuthi tũraunchi nyũmba nĩ kũririkana he nyũmba cigana ũna na kwĩ ndĩ twathire nawe hau cigana ũna rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda gũciheana nĩ ndĩku na wene moe macabi mao maikare kuo o wĩra no kũrĩha tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩra no kũrĩha ithuĩ twendaga gũtigĩra o wĩra oro ũmwe tu wa kũrĩha wĩra wa mabundi wĩra wa kũrĩa thimiti kuma wa kũrĩa indo cia moko tarĩu he nyũmba ĩmwe na tureka ya test na entronire he nyũmba ĩmwe ya 3 bedroom turaka mwena wa kũrĩa Kamuru na nĩ hĩndĩ turambĩrĩria kũhaka undercoat nĩgetha tũmĩhake rangi ona ya mangi icio turambĩrĩirie just the other day bangaro nĩ itengeraga mũno tondũ ndĩkĩrĩ na slab ĩrabatara gwĩkĩrwo nĩ tũgeragia mũno itengere na nĩ ngũkuonia nyũmba ĩyo tondũ tũrageria kũgĩa na nginyagia budget friendly kind of houses itarĩ na bei ya igũrũ mũno tuone ũrĩa ũngĩũka budget friendly kind of houses na nĩ tũrageria mũno tuone ũrĩa kana nĩ igũka tarĩu ĩyo ĩmwe rĩ turende tuone kana no yũkage kĩndũ around I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site we inspect few things, like for instance we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling, because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom, so when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property, and I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you, and we are telling you don't have to have all the money, you just need to raise 30% and then we do the rest for you.
So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, in our own design. Like you can see, all spacious. The bedrooms are all en suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Promito. Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today I want to show you as they are ongoing. So here we are doing 3 cottages for our clients. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression. And for that reason, we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structures for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu. And then from there, we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I ask you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the sites that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you. Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging. There was a lot of coldness. The ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in. We have moved in with our teams. They're already working on certain areas around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction, but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one, which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I have been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Promito, delivering the promise.
Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them, and unfortunately they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design. You can pick one of our designs from the in-house because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom. Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. One is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So manageable. Especially when you trust Promito to do this for you.